Ũkĩtũmenyithie ũrĩa maũndũ magĩikarĩte kuma kwĩrĩgana. Wiki ĩrarĩ njega na ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ. Siasa nĩ irathiĩ igĩcenjagia mwerekera na tondũ ithuĩ tũkĩrĩ a siasa, tũrĩ andũ a Kenya, tũrĩ a siasa peke yake, rũcinĩ, ranji na hwainĩ, noguo ĩragĩtũteithia. No mbere njega, nyambe njokerie Mwathani ngatho ũmũthĩ rũcinĩ rwega nĩ gũtuonia nĩ gĩtĩo mũno ona gũkorwo nĩ niĩ ndĩ haha ũmũthĩ, na njokerie Media Max kameme nĩgetha nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta na andũ aitũ nĩ mũndũ wa gũgĩthikĩrĩria na ngakĩigua maita maingĩ ndathiĩ o handũ, ĩ nĩ ũraria, nĩ ũraria, ndiũĩ kana nĩ gwĩka atĩ, ndiũĩ kana nĩ gũchocha. Mwana ciugaga gũchocha, ndiũĩ kana nĩ gũchocho njũkaga ngĩchocho kana akoragwo hahana ũguo. Rĩu makuonaga. Kuonania nĩ manyonaga, noguo macoka magakomenti nĩguo ndũĩ kana nĩ chocha kana nĩ guo. Matiaranagia Na andũ nĩ a thengiũ mũno mũndũ wothe ũrĩa ũgĩkaga atĩ ũkĩigua agĩteithĩka. I think he bata mũno ũthikĩrĩrie meciria tofauti mũtũrĩre-inĩ nĩgetha ũka make decision ĩrĩa ĩgwĩka atĩa, gũteithia mũno. Weekend yakwa ĩrarĩ njega. Ndĩrarĩ na andũ a mbarĩ ya Ng'ang'a gwakwa ira. Twahurũkanga hau tũrĩ andũ aingĩ mũno o gũkũ, na ndamageithia mũno na ngĩoka arĩa marathiĩ angĩ nĩ maragĩkinyire o wega na amũkĩra ngeithi ciakwa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ndacoka iyo nĩ ira ndĩrona kanyamũ karaigua, ũraigua marakara mokĩra. Nĩkĩ ningĩ? KBC nĩ marainaga clip marathondekete kanyamũ gĩtagwo affordable housing, affordable House. housing. Mũkenya aratinio 1.5%, atinio 1.5% ya mũcara wake gross. Mbeca igaturanĩrwo, mũndũ wĩho agetua nĩ mũgĩ mũno, agathiĩ mũgũnda wa thirikari kana akagũra mũgũnda, agaka nyũmba. Ũririkane ciatinio mũndũ wothe 1.5, nyũmba igakwo. Rĩu KBC maronagia ngwĩciria two bedroom ĩrendagio mirioni 2, three bedroom ĩrendio mirioni 3 na magana 4. Ũnjĩre nĩ andũ a Kenya igana arĩa mandĩkĩtwo acio mararengwo mangĩ afford? Yatuĩka commercial nĩkĩ? Kaũndũ kau ndaigua kahiũka mũno, ndaigua either nĩ ithuĩ tũtarĩ ogĩ kana arĩa matũtongoria nĩo matarĩ ogĩ. One of us, hena missing link. He thweri thweri Hena ciugaga missing link thweri kabisa. Ciugaga ndiũ kana university nĩ magĩthomithagia ĩyo wajinga ndio wali wao. Prof. Rĩu nĩ ithuĩ tũrakua. Rĩu rĩ nĩ gũthũgũnwo Nĩ gũthũgũnwo, nĩ gũthũgũnwo. No itanaria makĩria mwathi ndakau gĩtigatuge nĩ ndaugire rĩ ta mageithie. Nĩ ngeithi nyingĩ mũno, nĩ ngatho, Kĩhumo, nĩ ndĩramenya twĩrĩgaine tene. Long time. Tene tene tene, kĩndũ ta hakuhĩ mweri. Mweri mũgima nĩ ũrĩte biũ. Ĩĩ, na ti kũra, reke tuge ti kũra, nĩ gwetha, tondũ rĩu naho no igua nacio imwe tũrarĩmĩra kũraya. Ũguo tũgagĩthiĩ kũraya, ndĩrarĩ China. Tũragĩcira. Nĩkĩo mũnene akĩrĩ ndege-inĩ. Rĩu agakĩona ũrĩa tũrakiugire thĩ yagĩrĩirwo gũikara. Yes. Ndũĩ rĩu ona mwanyima gaturwa ka minister, tondũ mũranyimire biũ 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 biũ, mũkĩmenyaga nĩ niĩ ndĩrendete, ndĩragĩrĩirwo kũheo, mũranyima biũ. Ũguo atĩrĩ, naguo wa Ngai ũraragio nĩ kĩ? Nĩ igoti. Magoti. Rĩu tũragĩthiĩ na kũu, tũragĩcira wega mũno na ma ministers ma Africa. Mararĩ ma minister 47 na Kagwanja. Ma minister 47 na Professor Kagwanja. Nice one. Harĩ hega hau. Hau nĩ biũ. Ĩĩ, na tondũ kũrĩ ihiga rĩrĩa rĩaregire, rĩaregirwo nĩ aki Aki. Nyonaga mwaki nĩ rĩtuĩkaga rĩa harĩa kona. Rĩtuĩkaga inene kwaca. Ĩĩ, reke twĩtĩkĩre ũguo tondũ Rĩa koine. Ĩĩ, Rĩa rĩa koine. Rĩa koine. Rĩu rĩ, tũraciraga ũhoro wa kĩũngano gĩtagwo FOCAC. FOCAC nĩ Forum for China Africa Cooperation. Na Forum for China Africa Cooperation yambĩrĩirio mwaka wa 2000. Nĩ mabũrũri ma Africa mothe 54 na China ikanyitana nĩgetha Africa ĩhote gũtonya thoko ya China, na nĩyo nene mũno thĩinĩ wa thĩ, ĩna andũ 1.45 billion. Yani ta America ta cigana, nĩ ta America ta ithano. Ũciĩkĩrĩte, ũciĩkĩrĩte hau nĩ tondũ kũgaya three, two, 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 250 million ũngĩkĩra gacunjĩ-inĩ hau ka 14, 1.45 billion, nĩ wona nĩ tũcunjĩ tũigana tũkũingĩra hau. Ĩyo nĩyo thoko ĩrĩa tũraria ũhoro wayo, thoko ĩrĩa atĩ technology wise nĩyo ĩrĩ mbere mũno, ta makĩria mũno wa energy, ĩno ya solar, ya rũhuho ũguo, na nginya nuclear. Rĩu nĩ ũndũ ũcio tũragĩthiĩte gũgĩcira, na nĩ ũramenya twĩna reri ĩtarĩkĩte ĩrakinyire harĩa Nduka Moja harĩa ũrorete na kũu. Rĩu nĩ twakĩra ĩkinye Maraba. Ngai angĩtĩkĩra. Na nĩgetha tũhote na ithuĩ gũthiĩ Kongo, nĩgetha kĩhumo ndathiĩ kũrĩa Mũrang'a njũria, "Professor, rĩu tũgwĩka atĩa?" Ngamera mũndũ ahaice mũgithi athiĩ taũni ĩtagwo Matadi. Kũu kwĩna wĩra, ũkahaica na ũkarĩha, ũkahota kũrĩha mũgithi tondũ mũgithi ũkĩrĩ na kĩ na raithi. Matadi ĩna kũrĩa Atlantic Coast, wanoga wĩ Mũgĩkũyũ ũkaringwo iria-inĩ, ũkeyona Brazil. Nĩgetha twarame, tũtige gũikara kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Ĩĩ, ũcio nĩguo ũrĩa tũrakĩrutaga rĩu. Kũrĩ mũthenya wa hwaĩ wa ira wothe ndatinda handũ hetagwo kũrĩa gwitũ, kaunti ĩrĩa wagweta, ĩrĩa tũkoragwo Itang'a. Tiga Itang'a, cash crop itũ nĩ cash. Nĩ mbeca. Ĩĩ, cash crop itũ nĩ ũhoro wanyu Kiambu. Ti ithuĩ twamũikirie hau. Ti ithuĩ, we have nothing to do with it. Ithuĩ gũcagũra mũndũ arathaga kanyoni karĩa ekĩte atĩa erekeire. Ithuĩ hau noho twendire gũikara. No mũtigatũrehere. So rĩu kwa twatinda na itang'a icio cia kũu kũrĩa Mũrang'a, na tũraraunchaga sacco, the first of its kind. Tũtirĩ twakorwo na ĩngĩ ta ĩyo. Athuri handũ ha kuga atĩ tũrĩ o o mũthenya, o hĩndĩ ĩrĩa twacemania no magongona na mbũri citũ na andũ aca, tũrore mĩciĩ itũ. Tũrahingũra sacco ĩtagwo Njũng'wa. Nĩ yahingũrĩtwo mĩaka 5 mĩhĩtũku ũguo, nĩ thiĩte wega ĩga comply na maũndũ ma thirikari, na tũratanya nĩwe gũkorwo ĩ sacco ĩrĩa nene mũno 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 thĩinĩ wa Kenya. Njũng'wa. Njũng'wa, ĩĩ, tondũ nĩ tũrona nĩ tũrĩhotaga kuona mbeca irutĩtwo nĩ athuri, o mũthuri. Twĩna mĩaki kĩndũ 200 rĩu, no ũgerie icio nĩ branches, tondũ rĩu kĩbiacara nĩ branches ũguo. Ũcio ũguo nĩguo tũrekaga. Ira tũrarĩire nyama ireremia ũguo, chairman wa Ngirĩthi ũrĩa ũgwĩtwo wa Kahiga, ndĩronire tũrathurire kamĩtĩ hau, ya hau Kangarĩ. Athuri acio othe mararĩ hau na mĩciĩ yanyu, Ngai amũrathime. Thank you. Tũkwaria after this nĩgetha ũnjĩre mũndũ araingĩra atĩa. Okay, nĩ wega mũno makĩria. Nĩ ũhũthũ mũno. Nĩ ũrĩkie makinya ma Mũgĩkũyũ, tirenda kũiyĩrwo. Rĩu ti ici cianyu mũroka kũrutwo 1.5, ũgacoka ũgakĩrũra mũgũnda waku. Ũgacoka ũgacoka ũkenderio. Ũgacoka ũkenderio. Aya. Itũ tũtigũkinya hau ithuĩ. Sawa professor, na nĩ tũgũcira nake thutha wa hema. Ona ndiroka na thaa yakwa tondũ ndamenya athiĩ China, na ndamenya China nĩkuo thaa igĩrĩ. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Mũthuri ti mwathi engineer. Yes. Ũrona bũrũri ũikarĩte atĩa? Ũyũ bũrũri. Na mene twathiũrũrũkanga Nyanza, nĩ twahũra campaign wega na kũrarĩ na andũ aingĩ. Mbica iria riumagĩra rĩ, he ĩmwe ĩronanio kĩnyũmba kĩa ngoroba 4 kĩiyũire andũ nginya kũrĩa igũrũ. Ona ndũrĩa maraigua. Oh sorry, kwĩna loudspeakers. Eh? Na kwanza Riggy G he nĩ aronire anga kura angĩkorwo mũingĩ wa andũ nĩ kura rĩ, na kwanĩrĩrwo nĩ kura rĩ, nĩ aronire. Atwĩrire ira atĩrĩrĩ, atĩ Uhuru arehire mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, amũrehe rĩ, Ruto agĩtwĩra ũyũ nĩ mũndũ mũru, na tondũ nĩ twendaga Ruto rĩ, tũkĩrũmĩrĩra Ruto, tũkiuga Raila nĩ kĩ nĩ mũndũ mũru. Rĩu araikaranga we mwenyewe aramũrehe, aroiga mũndũ nĩ mwega. Rĩu rĩ, anga we Raila nĩ mwega, he mũndũ ũmwe between us mũkĩgu. Erĩ makũrehera makwĩra. Nĩ ngerekano nditũ. Among us he mũndũ mũkĩgu, no ndikuga no. Rĩu wĩke atĩa wĩiyũrĩrie hau no mũkĩgu. Ruto nĩ aratwĩrire na mwega rĩ, twarehirwo nĩ Uhuru na tũkĩreherwo nĩ ũ na twareherwo nĩ Ruto, na matwĩra nĩ mwega, koguo nĩ mwega. Rĩu ciaca icio ũronire ciahingũka Nyanza. Nĩcio ciaca iria ciũragaga ũthii na mbere, tondũ Nĩ kũrega nĩ nĩ gũthondeka. Propaganda, tondũ nĩ kutenga na kupanga na ku na ku na ku gwĩtagwo kutenga, kupanga na kufanya nini na kupeana, na hatirĩ kĩrĩa ũratenga na kupeana na whatever. Nĩ ng'ano cia kĩ cia marimũ. Icio nĩ ciaca iria rĩu tũgũkorwo nacio over a period of time iratũna down. Maũndũ marĩa mekĩrire mekĩkire mweri wa ĩtandatũ, tũrarikana gacagaca-inĩ ĩyo, na nĩ tondũ nĩ nyamũ ciĩtagwo suckers. Ũrie professor ũrĩa maciĩtaga political science, tondũ kwarĩ nyamũ ciĩtagwo alchemy tene, hĩndĩ ya chemistry ĩtarĩ nene. Mũndũ okaga akonania ũrĩa angĩoya tĩri aũcenjie thahabu mbere ya andũ, na nĩ mũkona nĩ wekĩrwo na thahabu nĩ cioima. Rĩu mũgakĩrwo mũrehe mbeca nĩgetha mũkue kĩ mũkue thahabu, no gĩkinya mũciĩ nĩ tĩri, tondũ nĩ kũhenio kũhenagio. Rĩu ĩno conmanship noyo ĩyo exactly the same, ĩtandũ ũmere ũmere rĩngĩ na ũmere rĩngĩ, no ndũgwĩka ũndũ, no kũmera ũkũmera. Na icio nĩcio ciaca itarĩ na kũrĩa irĩ, itingĩtũteithia. In the midst ya horo ũcio, Badi no araria haha thutha na tũkaga kũigua. Badi ũrahũra finance bill rĩ, rĩu ĩnayo mũno, including gũ support eco levy o ũrĩa ĩhana, nĩgetha rĩu yahĩtũka mũndũ witũ rĩ, mũndũ wothe wĩ gakari amenye acarie budget ya kũgũra kĩ betiri. Njugaga betiri tondũ nĩyo nyamũ ĩrĩa kuongerereka na bei mũno, tondũ ũracharge na kĩ na kiro, ndũracharge na value, ũracharge na kĩ na kiro. Kiro. Na kiro, na hatirĩ na alternative yayo. Nĩ sawa, nĩ tori mũĩ na professor wĩna kĩrĩa haha hetagwo haha haha tũgĩgũthiĩ gwitũ Simba Cement. Simba Cement, yes. Simba Cement rĩ, boiler yao matũmagĩra coal. Ũraigua, matũmagĩra kĩ coal. Tũkoiga tũtingĩcimba coal ĩrĩa ĩ Kitui nĩ ũndũ wa gũthũkia environment itũ, na environment ĩthondeka ĩthũkagĩra ha harĩa coal ĩratũmĩrwo. Ti harĩa ĩracimbwo. Ti harĩa ĩracimbĩrwo, nĩ harĩa ĩreka atĩa ĩratũmĩrwo. Tũtigũcimba coal. Tũgacoka na no wega, tondũ tũragĩteithia andũ, andũ a Suluhu, andũ is our brothers. We nĩ ũkĩũĩ harĩa mũhaka-inĩ sisi ni ndugu, hatuna shida na hatuna shida, tufanye biashara pamoja. Ona mwatũhingĩra mũhaka no tũrutaga biashara itũ, timakaga. Rĩu mbembe iria iraingĩra gũkũ nĩ nyingĩ mũno na cukari, reke ngwĩre for free, na nĩ irĩhagwo, no irĩhagwo mĩhuko ya andũ. Ũngĩthiĩ Valley ya Loitoktok, every single day hena matureta 120 mararehe kũ wĩrĩga kuo rĩ. Njĩrĩga. Marori marori, na especially kuma hwainĩ tũmathia late late. Gatukũ, Ĩĩ. Ũtukũ-inĩ ũguo. Nĩ almost 120, tondũ nĩ ngĩroigagia andũ nĩ maingĩha mũno, ĩ mokaga ta 100 na 120 daily makũrehe coal, na nĩ warega kwenja coal kũ kwanyu mũciĩ is the same Ũkũrie thing. Kwanyu. Ũkũrie kwanyu is the same thing, kuonania ũrarehe icanjama, I think that's the word, nĩgetha andũ mariganĩrwo nĩ mathĩna marĩa mena kĩ, kana nĩgetha andũ mariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo atĩa gwĩkwo. Ta rĩu rĩ, ciana cia secondary, hĩndĩ ĩrĩa andũ president na deputy wake me na kũu Nyanza kugĩrĩrio nĩ andũ, ciana cia secondary ciothe ciĩ mũciĩ kamatamakaga. Nĩ ndoigĩte I don't support union, no tondũ mathiĩ njĩra ĩyo rĩ, inyuĩ na inyuĩ no mũgwĩka atĩa? Nĩ kũmakirĩra 2 weeks ciana irathiĩ gwĩka igerio. Hau nĩho niĩ meciria makwa marĩ, atĩ icanjama na indo cia kwĩyonania no igũthiĩ na mbere, na ciaca icio itingĩaka bũrũri, no imomorire. Professor Mwathirĩga, ndeto ĩyo nĩ kũhotomia mĩrutĩre ya wĩra. No athikĩrĩria arĩa mararĩ thĩinĩ wa campaign icio maroigaga nĩ hĩndĩ wĩra ũkũrutĩka mũno, tondũ andũ nĩ manyitana rĩu, nĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe. Reke twambe, reke tũrore maũndũ maya na njĩra ĩngĩ. Ngwĩciria Mount Kenya twĩna thĩna, tondũ tũroiga nĩ twatuĩka isolated. Tondũ ngwĩciria aingĩ aitũ nĩ twetĩkanĩtie na ũhoro ũcio wa tugaga shareholders na non shareholders, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũmi kĩngĩtũma tũgĩe na heho mwĩrĩ angĩkorwo tũtiĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩkũ ũcio. Andũ arĩa makĩte bũrũri ũyũ magĩkwĩra ũhoro wa ma, ũrũgamaga kana ũkarũgama hĩndĩ Hĩndĩ ĩrĩa makabira matatũ magakorwo marĩ mwena ũmwe makĩruta wĩra hamwe matarĩ na haro. Na noguo rũraya mabũrũri matatũ, Ngeretha, Njĩrĩmani na Baranja, ciakorwo ciĩ hamwe gũtirĩ mbara ĩngĩrũo thĩ na gũtirĩ mbara ĩngĩrũo Europe. Na nĩkĩo nĩkĩo bata wa European Union, tondũ noyo yahotire kũnyitithania mabũrũri marĩkũ hĩndĩ ĩrĩa matarĩ hamwe, either Baranja mararũa na Ngeretha kana Ngeretha mararũa na Baranja kana Njĩrĩmani mararũa na kĩ na Ngeretha, mbara cia kũrũa kana cia proxy, tondũ ikĩiyũire ciakĩrĩ kũu arĩa mathomete history ya Europe. Na ithuĩ history itũ ĩhana oro ũguo, kũrĩ Njaruo, kũrĩ Kalenjin na Gĩkũyũ. Ũkũrora population, no ti population andũ maroraga, andũ maroraga political capacity kana ũhoro wa andũ kũhota kũmobilize namba makĩria ya kabira yao. Ithuĩ kũrĩ twamaire maiyo, tũkĩamba tũgĩthondeka agglomerate ya tribe nene mũno mbere mbere. Ũmenye korwo nĩ arĩa andũ magayanagio, tũngĩgayanio ĩ Gaki, Metumi, Kabete, Kĩrĩnyaga, Kĩrĩnyaga tũgaye merĩ, Ndia, Gĩcũgũ, ĩ tũthiĩ tũgayanĩtio ũguo na arĩa marĩ diaspora. No tũkĩamba mbere tũkĩnyitana tũrĩ hamwe ũguo, twaragia ũhoro wa Gĩkũyũ, gũtirĩ mũndũ endaga kũigua ũndũ ũngĩ. Ona waiga Gĩkũyũ kĩa Mĩrũ, kĩa North, ah, ah, tũtikwenda. Tũgĩcoka tũkĩnyita Mĩrũ na Embu, tũkĩhana ta twĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu nĩ ũndũ ũcio Gĩkũyũ nĩkĩũĩ kũ mobilize beyond their numbers. Rĩu wakorwo ithuĩ twĩ 20, 17% nĩguo tũtuĩkaga kana 20%, it doesn't matter. Capacity itũ ya kũnyita andũ angĩ matararia rũthiomi rwitũ, tũgakorwo twĩ hamwe nao gĩsiasa, ĩyo nĩyo power itũ. Andũ angĩ mahotaga gwĩka ũguo nĩ Njaruo, tondũ Mũjaruo e Nyanza no nĩ ena MP Likoni kũrĩa Mombatha, ena MP kũndũ kũngĩ beyond, ũgakora Naikuru arĩ na marĩ na MCA, tondũ mahotaga kũ mobilize beyond their numbers. Arĩa angĩ nao aritũ piũ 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 nĩ Kalenjin, tondũ Kalenjin nao nĩ mahotaga nĩ ũndũ wa kũhota gũikara state for a long time na kuma hĩndĩ ya Moi nĩ mahotete kũnyita andũ metagwo pastoralist. Ũguo ũgĩtua kuga ĩyo nĩyo tribe ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya, tondũ yauma Turukana yakinya Namanga, tondũ nĩ makoragwo na kanyamũ ĩtagwo kamatusa. Rĩu kamatusa ĩyo mambĩrĩria gwĩtana mekĩre kachumba kũu thĩinĩ, ĩ one against 41. Rĩu ũgekora we wĩ tribe yaku na acio mahana ũguo. Thayũ wa bũrũri ũyũ nĩ hĩndĩ ya kabira icio igĩka atĩa, ikũnyitana. Na no tũkũngũĩre mũno ũhoro ũcio ũrahanĩkĩte kũu na Rigathi gũkorwo arĩ kũu na ndarahũrwo na mahiga ĩ ũguo kana gũikĩrio mĩcakwe na akamũkĩrwo ũguo ũguo ũrona ũguo ũndũ kĩu aicũng'wa marĩ ona kũu. Ona reke tũrũĩre oro kũu no wega. Ona haro cia nakũu no njega, tũgwecaga kĩrĩa wĩ matches nĩcio ciĩ mũrĩo nĩguo njiguaga nĩ arĩa mahũraga mĩbira. Rĩu ke andũ marũĩre nakũ na kũu ũguo. Ndĩciria rĩu tũtigate, tondũ ithuothe twĩ nationalist na tũramenya Kenya ndĩngĩrũgama tũtarĩ ho. Kĩũria kĩrĩa kĩũragio nĩ atĩrĩrĩ, twatonya atĩa hau? No tũkonivinire na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũtonye hau nĩ kĩrĩkũ? Rĩu gĩtũmi kĩrĩa kĩrĩ ho rĩ, na ngwenda andũ a Kenya mũrĩ mai mũno mecirie, tondũ tũtige tũtũire hau thuraku thuraku ĩ tũkoimĩra tene ĩ. I think tũkwambĩrĩria kwĩbanga, ũkona njeru ũrĩa irebangire, cirokire gũkũ irahaica kĩrĩma, irahũthĩra mbeca citũ tondũ nithuĩ tũrahothaga. Niĩ ndiakwĩrire nĩ ithuĩ tũramambatagia. No ndiakwĩrire ndathire haha Safari Park, ngĩrĩa thani ya gakima kenyu kaigana ũguo, tũnyeni twarĩ twa thũkũma na kĩrĩa na kanyama karũbaru kamwe gaceke. Ndiũ mbũri ĩyo yarĩithĩirio kũ gaceke mũno. Ngĩruta mirioni nĩgetha airone cia gwĩka atĩa? Cia kwambata kĩrĩma. Cia kwambata kĩrĩma. Itonga cia Murang'a twatongaragia mũthuri ũgwĩtwo Mũka wa Kahara, twathũgũnwo ta ihĩndĩ. Tũirĩtu twitũ natuo twehiũria kũrĩa tũkoimĩra tene. Tũkoimĩra tene. Rĩu tene ũcio twainũkio o tene. O tene mũno. O tene mũno ũguo twokĩrĩte ũguo tweka atĩa, twainũkio. Rĩu waria na atongoria a kĩrĩma ũrĩa mahana, ũrĩa maroiga to kũinũka tũinũkĩte, tondũ rĩu kũrĩa tũtiatonyire tũrĩ ithuĩ, nĩ gũtonyio twatonyi twatonyirio. Ũhiki ũcio ti witũ, ũhiki ũcio na ti wa mĩhĩrĩga itũ, ti wa mbarĩ ya Ng'ang'a. Ũhiki ũcio no wa andũ angĩ. Rĩu ngwĩciria kahinda gaka na ithuĩ twĩbange. Nĩgetha tũtikana tũtikenokore harĩa tweka atĩa twekora mbura yurĩte. Ũgacoka wĩ thingira wa mũndũ, ũkerwo rĩu nĩ kahinda nĩ gagĩkinya ga gũkoma ĩ, to nginya tũgĩkome. Ũinũke. Ũkoiga atĩ rĩu ngũgĩthiĩ ĩkiuraga ĩhĩ, tondũ thaa cia gũkoma nĩ ciakinya rĩ, reke mũndũ agakome gwake. Twĩbange. Rĩu ũgagĩtuĩrwo icoya hau no hau no twekora ũguo tũteithũrane ũhoro wa gwaka bũrũri, unity ya bũrũri ĩyo nĩ important, na kũrehe Njaruo, Kalenjin na Gĩkũyũ hamwe na kũrehe acio angĩ nĩ part of our project. Hau tũtikahĩngĩcane, no tũmenye atĩ kũrĩ ũgathiĩ kũrĩa kũhĩhia marigũ na gũcaba arũme na kũrĩ nake ĩ njaguti andũ. Rĩu wehũra ndurumeni ũguo kũrĩa tũrorete rĩ, mwena wa atongoria aitũ rĩ, ũkona ta rĩu kĩrĩma rĩu strategy ĩrĩa ĩkuo nene mũno, nĩ ngakiuga no ĩkĩrĩ o njega, ti tofauti mũno na iria ikoretwo hau kabere. Tũrenda tũnyitithanie kĩrĩma, tũgĩkĩre gĩkabu kĩmwe, nĩgetha thoko ya kwendia andũ yakinya rĩ, twendie Mount Kenya ta gĩkabu gĩkĩ kĩmwe. Rĩu maũndũ maingĩ, Kagwanja aroiga, Kagwanja nĩ wamenya akoragwo ndarĩ inji ĩmwe, agĩkorwo nĩ wa inji 6, angĩrĩ mũndũ mũne mwega mũno, no rĩu na inji maũndũ matarĩ na harĩa marĩ. Gũtirĩ mũndũ ũratũhe agenda ya rũrĩrĩ. No wathiĩ na kũu macinani, ciana citũ itirĩ mawĩra na ciĩna degree mĩciĩ. Wathiĩ na kũu macinani, indo mũndũ wethũkũmagĩra wahotaga kwĩyoera rũni rũkĩrĩtie mirioni 1 gũthiĩte na igũrũ, ũmũthĩ ona ciringi 100,000 nĩ aremwo nĩ kũrĩa. Handũ ha kũrora maũndũ macio, tũrambĩrĩria ũhoro wa kũbanga 2027 ũrĩa tũgathiĩ gũtwara rũrĩrĩ thoko. Ta mbũri. Ta mbũri tũhũre, tondũ rĩu Raila nĩ aratuonirie mũndũ ũkaga na mbũri ciake. Ũkagĩa gĩtĩo. Ũkaheo gĩtĩo na mbũri ciaku. Ruto nake aroka arahũra mbũri ciake na citũ, arahũrithanĩria, aratonya. Rĩu na ithuĩ tũkoiga acha, Ruto arahũrire mbũri ciake na citũ, rita rĩrĩ ithuĩ tũkahũra mbũri citũ, Ruto ahũre mbũri ciake na Raila ahũre mbũri ciake, tũtonye kiugũ. Aha. Tũrĩrwo hau mũthuri ti Alex, oho professor akinyia reception ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Nyanza na mũndũ ũyũ wa gĩcagi rĩ, nĩ ĩronekire kũmakia andũ aingĩ, nĩ tondũ mũndũ wa gĩcagi aratuĩkaga ndathiaga mũno ona ndarĩ akĩra kĩrĩma. Nĩ tũgũka mwĩroreri nawe twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ atĩ Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tũracira hana engineer mũthurĩtie Alex Mwathi, twĩna Professor Peter Kagwanja kuma kũrĩa gwa Itanga Mũrang'a. Ndenda njikie anjingĩrie kĩrathi-inĩ gĩa Itang'a nĩgetha ona ngiga atĩ Itang'a ngaigua yes of course. Okay, na ndĩna mbia na no wega ngũririkanie nĩ ngũkũha na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria, nĩ *317#, *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ya kũhĩtũkĩra *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000, ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000. Na nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ikĩgera thaa 2 cia rũcinĩ ndagĩka 30 ciũkĩte. Na tũrĩ hau nĩ wega ngũririkania atĩ kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited rĩu nĩ makũreheire mawega mama, mawega maingĩ mũno makĩria, ũgĩe na mũciĩ wĩtware yona kana ũthiĩ ikeno. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Nĩ tondũ mena sherehekea na dhahabu, na Dhahabu Land Limited marĩ na kĩhĩtahĩtano kĩretwo Sherehekea na Dhahabu, kũrĩa ũrehotanĩra ngari mũthemba ta Probox, Toyota Fielder yona kana Mazda Demio. Warĩha plot yaku o harĩ ciringi 10,000, ũraheo tigiti ĩmwe ũkaingĩra thĩinĩ wa draw. Ũguo nĩ kuga we ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrĩha plot yaku, kana we ũraremereirwo nĩ kũrĩha plot na rĩu wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩrĩha, nĩ atĩ mbeca icio no ikũrehere ũteithio tondũ no ikũingĩrie thĩinĩ wa draw-inĩ. Na ũngĩenda kũgũra broti na ũingĩre thĩinĩ wa draw ĩno, kahinda karĩ ho. O ũrĩa ũrarĩha mbeca nyingĩ noguo ũraheo tigiti nyingĩ. Ũmenye ngiri harĩ 10,000 wĩna tigiti mũgima. Shereke na Dhahabu ĩrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 11 mwaka ũyũ, na mena mwago makĩria nĩ tondũ no ũkorwo wĩna kanya ga gũthiĩ kũrĩa Masai Mara ũgakĩyonere mwago na nyamũ citũ, ũkarore ũthaka wa bũrũri, kana ũthiĩ kũrĩa mwena wa Ndiani ĩ mwena mwendwa wakwa mũgethambĩre. Okay, o mũthenya kwĩna ningĩ iheo mwaki mwaki. Ũreka atĩa? Tamba ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0707 177 177 0707 177 177 na wĩke mĩtũkĩ na nĩgetha ũkorwo ũkĩrurumĩria ngari yaku ĩtarĩ ya thirĩ. Okay, nĩ Dhahabu Rand Limited, anĩria nao nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw-inĩ. Mũthuri ti Alex Mwathi, mũthuri ũyũ gwĩtwo Rigiji rĩ, msema kweli rĩ, ndũĩ he handũ akinyire handũ nĩ tondũ wa kũrũĩrĩra nĩ kuoneka tena ũkabira mũno, nginya akiuga nĩ mũgĩcagi. Mũgĩcagi nĩ etĩkĩrĩka na njĩra nene na gũkariga gũgatũma andũ magĩe na maĩ nda, ona kũratuĩka atĩrĩrĩ ĩkarĩ project ya Raila no kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩ tondũ andũ no menya ona hena nĩ arakũngũĩrwo mũno, nginya mwanake wĩho arambia gũka kũmaririkania onokorwo nĩ mũramũkũngũĩra nĩ augĩte ona ĩĩ kaĩ mũriganĩirwo. Nĩkĩo ngũkwĩra hau kabere kwĩ maũndũ ma ũrũmwe na macio maragĩrĩrio metha-inĩ na andũ magakĩiguanĩra. Kwĩ maũndũ ma siasa na maya tũrerorera nĩ ma siasa, maya matingĩtũteithia na matikũrehe ũrũmwe, tondũ nĩkĩo ũraigua na nĩkĩo ũraigua Kĩmani Ichung'wa na mũndũ ũgwĩtwo no mararũa within the field, tondũ ti sincere, ti joining ĩyo nĩ joining ya kĩrĩa niĩ ngũrĩa nawe kĩrĩa ũkũrĩa. No warĩrĩrie ũhoro wa ũrũmwe na nĩ mwega mũno, no ũcio ũkoragwo wĩna strategy na policy na nyamũ icio ingĩ. Ĩno nĩ ngano njĩthĩ, tondũ andũ acio maraingĩrĩirie andũ acio mũno, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ ahotire gwĩkĩra andũ ake hamwe gĩkabu kĩega mũno tightly na igondo ũguo nĩguo kũhana. Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana 20 2008 2009 nĩ tondũ nyamũ yetagwo katiba njerũ, constitution, na andũ makĩrwo wega nĩ wega mwĩthomere, makiuga in public akorwo nĩ athomete rĩ. Nĩ njega. Na nĩ arauga nĩ njega rĩ, nĩ njega, we don't need to read it, ĩno nĩyo tondũ aratũcagũrire andũ a gũthiĩ kũrĩa rĩ, koguo ithuĩ twĩ kĩ twĩ thirikari-inĩ na tarora rĩu ona tũrenda acio twarumana nao rĩ, marenda kũmũtwara AU atuĩke kĩ chairman. Karĩu karũgano karĩa keho atĩ nĩ akũneneha gũkĩra ũ gũkĩra Ruto, tondũ Ruto nĩ wa Kenya nake nĩ atuĩka wa kĩ wa Africa. Actually aramũtwara wĩra mũnene kũmũkĩra, koguo nĩ eka atĩa, ameteremka, ameshuka, nĩguo ĩrĩa anguka nayo, ameshuka, ameanguka nayo, ameshuka. Rĩu tondũ nĩ aracukire rĩ, no mũhaka tũmwĩke atĩa, tũmũkũngũĩre, na icio ciaca itingĩka atĩa, itingĩtũteithia. And that na hau nĩho ũhoro ũrĩ. Rĩu in ciaca icio ciothe cia alchemy, cia propaganda, cia na nĩ njugĩte maita maingĩ, ciaca nĩ maũndũ matatũ: nĩ gũcaria mũndũ ũrĩa mũkwaria ciake, mũthondeke propaganda around him, mũcoke mũthiĩ mũgeke atĩa, mũkũihe andũ. Rĩu rita rĩno ndũngĩrathire ndũngĩrendirie Ruto, rĩu no wendirie mũndũ ũngĩ, Rigiji. No ririkane Rigiji tiwe yetire villager. Ndiũĩ kana tondũ ndĩrenda gũkũririkania tiwe wetire. Etirwo kũrĩa mbunge. Tiwe wetire. Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Tiwe wetire. Kũ Gĩkũyũ. Ndũgĩthikĩrĩria ũhoro. Tiwe wetire. Etirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Ichung'wa, Ichung'wa. o ũcio ũramũchongoaga na niĩ meciria makwa nĩ maya, tondũ bũrũri wĩ freedom ya thought na speech. Nĩ gũtuĩka atĩrĩ, nĩ ũraigua ciana cikoragwo ciĩna ũiru, sibling rivalry, tondũ mĩaka kuma Ruto acagũrwo nĩ gũkoretwo na Rigiji nĩwe deputy. Ũcio gũkagĩa deputy ũngĩ wĩtagwo prime cabinet secretary, na gũkagĩa Kĩmani Ichung'wa tondũ nĩwe ũkĩrũgamĩrĩire mbunge. No ngĩrarorire ĩyo ĩrarĩ fact, ĩrarĩ sorry de jure by law, no ngĩrarĩ by fact mũndũ ũrarũgama haha next ararĩ Kĩmani Ichung'wa kũrũgama na kĩ na president, na Rigiji arahanaga ta ikio harĩa. No hau nĩ karũgano kangĩ gũkũhe, matirahĩtanĩtie, irarĩ siasa, irarĩ propaganda, agakorwo nĩ aikĩtio kĩ harĩa. Rĩu koguo de facto deputy ararĩ ũ Kĩmani Ichung'wa. Rĩu nĩ acoka na nĩ asapotwo nginya Nyanza. Nĩacoka hake. Rĩu nĩ acoka hake. Kĩmani agũthiĩ kũ? Kaya rĩu athũka. Nĩ athonga harĩa mbere rĩu ararũĩrĩra na arĩ kono njĩke atĩa? Acoka coke. Acoka coke. So ciaca icio irarĩ kũu rĩ, no ciaca cia gwĩka atĩa? Cia andũ kwĩyaka. No tũkwaragia ũhoro wa Rigiji rĩu. Nake Rigiji rĩ, athakĩte ka game hau, very interesting ka game, very very interesting. Ahũrirwo na ũgĩcagi nake akĩoya ũgĩcagi. Akiona akĩoya akĩoya gĩcagi. Rĩtwa rĩu Na akĩanguka nayo. Akanguka nayo na agĩthiĩ kũrĩa na agĩtuĩka nĩ ahana ta ara consolidate nĩgetha rĩu rĩ arathiĩ akoenveirwo eta mũtongoria wau wa Mount Kenya. Of course ĩyo nĩyo subtle story na Kagwanja hau no maketĩkania naniĩ. Ĩyo nĩyo ĩrarĩ ga subtle story. Ũyũ nĩwe mũtongoria wa nake wa kuma na kũrĩa nake ira to justify statement ĩyo yakwa akĩaria Meru aroigire atĩa? Aroigire ĩ tũrathiĩte na kuu na mũtongoria witũ no nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, meaning ndiramweheria gĩtĩ-inĩ, njetereire eke atĩa? Anjĩke atĩa? Anyamũre. Ũrĩ tũrũ Uhuru we nowe mũtongoria witũ rĩ, we nĩkĩ ũreka ndwamũre mũndũ ndanoiga ũguo? No niĩ ndĩraiga ndĩramũikia ciugo icio kanua because that's what basically he meant. Uhuru nĩwe mũtongoria witũ na Uhuru nĩ ahorerire aha nĩ ona ciata ta ikara haraihu ũtuĩkage ho. No yue Kalonzo nake akiuga nĩtũcemanagia nake ũcio nake kũ ũcio ndũkĩnyuaga kanyamũ we achoe mambo yako. Rĩu rĩ, rĩu aroigaga nĩ eke atĩa? Unveilwo. So ciaca icio irarĩ cia kĩ cia Rigiji, but Rigiji has ĩtagwo comeback like you've never seen. Nene mũno. Like you've never seen. Na nĩ ngwenda ona at least no mũruri kuga nĩ tuonanaga nawe just like a while. Okay, professor Mũthuri ti Mwathi araiga aratũhe example ya ciana igĩrĩ, gĩkũrũ na kĩrĩa kĩnini, na itirona na rũheni irathiĩ kũrũra nginya kwa mũtumia mũgeni. Na mũgĩkũyũ augire mũteng'eri na mũteng'erania gũtirĩ ũtahũma. Mbere ĩno tondũ nĩ yatũtwara tondũ tondũ ndĩrarora Kĩmani Ichung'wa thĩinĩ handũ hothe arũgama kwaria no nginya ngĩraririkanirie andũ acio siasa cia kuweka mitego kwa State House haitafanya kazi. Na rĩu rĩu nĩ ciana cia nyina ũmwe ciathiĩ kũthogothanĩra ũgeni-inĩ. Nĩkĩ kĩũru na ithuĩ? Nĩkĩrĩa no hau tugire atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ rĩ, no tũtirĩ handũ hega, tũtige kwĩhenia na tũtirĩ handũ horu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũndũ tũtwarĩte hau. Nĩ tondũ no uge ĩ nĩ Ruto ũratũraria hau, ĩ gũtirĩ. Ũyũ nĩ mũrimũ wa kwĩreherera, ĩ nyama ya gwĩtemera, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũtongoria witũ ũramenya kũrĩa tũrathiĩ, tũtirĩ twanegena. In fact, ũhoro wa 41 against 1 ĩ makabira macio mangĩ manyitanĩte nĩ ũndũ witũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa twahotete kwĩyaka tũkagĩa na hinya na gũkoneka atĩ gũtirĩ bũrũri ũngĩ ũgatha ame rũrĩrĩ rũngĩ rũgatha bũrũri ũyũ tiga mũgĩkũyũ. Rĩu tũkinyĩte handũ tũkahana ta ngacibũ. Mũndũ akoragia kana nĩegũthiĩ nawe kana ndegũthiĩ nawe. Ũkaigua ndwĩ na homa ngacibũ, ikara mũciĩ. Nĩwanyita? Rĩu tũkinyĩte hau na ngwĩciria harĩa ndĩrarĩire ndĩrarĩire ndoiga atĩrĩrĩ, kahinda nĩ gaka nĩ kũgagũ kũrore ũrĩa gũikarĩte. Twĩbange rĩu mbere mbere tũtigathomithie ciana tũcoke tũcicokie mĩciĩ. Tũgĩe na atongoria mena kĩoneki. Mwathi anjuga no nginya ndĩmũnyite mũkono nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa, and korwo ndikwenda kũmũnyita mũkono ndingĩmũnyita, no ndĩramũnyita mũkono nĩ ũndũ wa ũrĩa oiga, tondũ gĩũthi kĩrĩa kĩrothwo rĩ, nĩkĩo ndĩroiga gĩtigũtũkinyia kũndũ, gĩgũcokio harĩa thuraku thuraku tũgokĩra tene. Ciaca icio cia wana itigaga mũgĩkũyũ arĩ mũthĩni, mũgĩkũyũ arakaga manyũmba make akarũgamia gwaka, mũgĩkũyũ aragũraga mĩgũnda akaremwo nĩ kũgũra mĩgũnda, mũgĩkũyũ ũratwara mwana wake cukuru akaremwo nĩ gũtwara mwana wake cukuru, na akaga mũndũ angĩhũrĩra thimũ ethere mwana wake wĩra. Rĩu ciaca icio nĩho itũkinyĩtie, cia kũikagĩrio mbembe ta nganga kana ngware. Tucoke ciaca cia gũthoka to rĩu rĩ, tuge atĩrĩrĩ, kana nĩ Icũng'wa kana nĩ Gachagua, harĩa marĩ gũtirĩ mũndũ ũtũhete plan. Na korwo ĩyo nĩ ingĩakwĩra ũmũthĩ, ingĩakwandĩkĩra ngwĩre plan ya Gachagua nĩ ĩno. Plan ya Gachagua nĩ hũthũ mũno, very simple and clear. He Raila na he Ruto, right? Ruto no nginya akarũgama 2027. Na gũtirĩ mũndũ ũkamũbinga Mount Kenya tondũ tũtiharĩirie atĩ nĩ tũgakorwo na candidate, na tũngĩkorwo na candidate agakorwo candidate wa kũhotwo wa tũhe embarrass. Ũgĩkũyũ gĩtiendaga kũ embarrasswo. Tũrire almost 20 years gwaka Uhuru wa Kenyatta, 20 Intensive years, na niĩ personally ngamenya 10 years tũtarĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga, tũkomaga, tũgokĩra, tũrĩciria ũhoro wa Uhuru ũrĩa ageka atĩa. Kibaki akwo nĩ athuri for almost 30 years, kuma hĩndĩ ĩyo marũaga na Njaero Mbogo aingĩre president, anyitĩrĩrwo nĩ athuri arĩ kĩndũ kana atarĩ. Ũguo Mũgĩkũyũ nĩwe wĩthondekagĩra mũtongoria wake, tũtithondekete na gũtirĩ Mũgĩkũyũ thiaga kũgũra mũtongoria thoko, acha, tũtiĩtĩkagĩra ũguo. 2027 game ndĩgũteithia Mũgĩkũyũ. Tũrerwo tũnyitane twĩ rũrĩrĩ kĩrĩma, tũnyitane, tũnyitane. Ndĩmwĩraga kaingĩ, unity ti ideology. Unity is never an ideology, tondũ unity ĩrĩa tũĩ ya hinya mũno nĩ ya mĩitũ ĩgĩthiĩ gũtua bengi. Yes, tondũ everything is at stake. Ũngĩaria tũtatuĩte nĩ ndakua na bamĩrĩ yakwa nĩ yakua, ũguo ũthiaga kũrega kwaria nginya tũgatua. Kerĩ, ingĩgakua kanyamũ gakwa kanjigĩra nĩgetha ciana ciakwa irĩe. Ĩkoragwo ĩbangĩtwo wega mũno nĩ mĩitũ, tondũ everything is at stake. Na mathiaga megaĩte. Ĩni nginya ndakua gacunjĩ gakwa kaigana atĩa, ĩ ũguo mebangaga wega mũno wa cũcũ na wa nũgũ very well, na gũtirĩ unity ĩkoragwo ĩ ya hinya gũkorwo gũkĩra mĩitũ. Ũguo Kenya ti gũkĩga twakĩgĩte hĩndĩ ĩrĩa twoigaga atĩrĩrĩ, atĩ wathoma national anthem itũ kana warũina atĩ "May we dwell in unity, peace and liberty", rĩu hau nĩ cinyitanĩte atĩa? Ti kamwe. Ehe, tunyitane ũguo, no plenty be within our borders, plenty, tũtonge, tũbuthe. Ĩyo nĩyo nĩyo ideology. Tũgĩe indo nginya twĩke atĩa? Tũbuthe. Ũguo mũtongoria ũrĩa ũrakuonia kũrĩa mũrathiĩ nĩ Kĩano wa Njirũ, agakwĩra tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Nairobi ya kĩanda twĩhĩmbĩrie. Ũrĩa ũngĩ agakwĩra tũkuma haha tũthondeke kambuni Kangĩma farm, tũthiĩ tũgũre mĩgũnda ĩrĩa tũgayanage, ũkoyaga mburoti 2 kana 3. Ũrĩa ũngĩ agakwĩra Wangũ investment, icio nĩ matiba, ũgathiĩ mũkagaya share. Rĩu gwitũ nyũmba twĩtĩaga twĩna mĩgũnda na kũrĩa Rift Valley, kũrĩa tũimĩte mbere tũgĩcoka na gũkũ twĩna mĩgũnda no yũkĩte nĩ ũndũ wa Wangũ investment na kũrĩa kũngĩ. Ũcio nĩwe Mũgĩkũyũ ũrĩa ndĩrakwĩra ũhoro wake, unity for the purpose of empowering our people, ti unity nĩgetha tũgathura Kamau na Njoroge. Hau nĩho ndĩrarehere thĩna. Unity ya gũthura Kamau na Njoroge, unity nĩgetha tũkabangwo nĩ arĩa angĩ, tondũ gĩũthi gĩa 2027 nĩ kĩhũthũ. Tiga mũndũ ũgĩciria tũtiathiĩte cukuru. Ruto agatuĩka president ũguo thurwo Ruto kũringana na plan ĩyo, Ruto no nginya thurwo second term gũtarĩ kĩũria. Mudavadi rĩ, na acio angĩ makoragwo marĩ njaguti cia Raila kuma tene tũmagwetete. Mudavadi ithe rakĩrĩ ODM, mũndũ ũgwĩtwo Wetangula ithe rakĩrĩ ODM. Ithe icio ti mwena ũcio na Raila, ũguo Raila nĩwe mũnene wao arĩ ho, ona akorwo ndegũkorwo hau gatagatĩ, andũ ake othe makorwo marĩ ha hau. Wa gatatũ nĩkĩo tũrabanga, nĩkĩo kuona tũkĩrũĩra kũrĩa kĩrĩa away game, Mũgĩkũyũ nake aingĩre handũ harĩkũ, either as president kana prime minister, gĩtĩ kĩu kĩa Mudavadi. Ĩyo nĩyo game ya 2023, hatirĩ ũndũ ũngĩ. 2027, 2027 tweka atĩrĩ, Mũgĩkũyũ ciana citũ nĩ ciatiga gũikara manyũmba ciĩna ndigiri. Mũndũ ũmwe, mũndũ gwĩtwo Mwathi, agakorwo na ciana 3, wĩna masters, wĩna graduate na wĩna diploma, na marĩ nyũmba thĩinĩ. Nĩ twatiga, so tũtirĩ tũrona agenda. This is Ũtanuma hau rĩ, nĩgetha tũthiĩ he mũthuri ti Mwathi rĩ, rĩu no ahutie kaũndũ na nĩ kandarakaga mũno, no karandaraka. Nĩkĩ mũreka ta inyuĩ mũrĩ athomi no korwo ndũrĩ thĩinĩ wa itĩ-inĩ ici cia ũtongoria? Tondũ andũ aitũ no gũtindĩkwo maratindĩkwo kũu Nairobi. Investment ĩyo yothe wagweta ya matukũ macio rĩ, thaa ici nĩ gũthira ĩrathira. Andũ no gũtindĩkwo maratindĩkwo ta gũkũ Nairobi mathirĩte gũthira, andũ a biacara. Tondũ ũtarĩ thirikari-inĩ kana ũkorwo thirikari-inĩ tarakũrũmbũiya, power, every power is politics. Nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo siasa, ndũkanerwo atĩ mũndũ atĩ siasa nĩ dirty. Politics is not dirty. Andũ ũngĩũria andũ a Kenya njerũ kũrĩa gwitũ rwathi kũrĩa njiarĩtwo, ũmorie kana siasa nĩ iteithagia andũ, nĩ megũkwĩra. Nginya bishop wakwa nĩ egũkwĩra, tondũ warehe mũndũ wĩna gatũ kũu, mũrarehagĩrwo 300, mũkareherwo mirioni 3. Wakorwo mũrarehagĩrwo ciringi 10, ũgeka atĩ siasa nĩcio everything. No ithuĩ Gĩkũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twaumire hĩndĩ ya Kĩbaki, hĩndĩ ya Kĩbaki ũngĩrathikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũraragia, ona gũtirĩ mũndũ oigire kana nĩ akĩanĩrĩra atĩ nĩ tũgokĩra tene kana tũgũthiĩ thuraku thuraku. Gũtirĩ mũndũ waririe, twakirire. Tũgĩthiĩ o mũndũ polling station yao. Eh? Niĩ ya kũrĩa gwitũ Kenya Njerũ ngĩthiĩ ngĩthĩnja nĩgetha andũ makiuma gũikia kura moke ma marĩe nyama. Na ndũranĩrĩra tondũ ithuothe twĩna kanyamũ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa kanyamũ geki ke mũhuko tũtiaragia. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩno yacoka yarũmĩrĩra rĩ, twethera andũ a St Mary's na andũ arĩa magĩthomete maũndũ macio wĩra na maũndũ mũgĩkũyũ agĩthiĩ na atherema no ti mũgĩkũyũ ũrĩa wa kũrĩa macinani. Nĩkĩo ũronire rebellion ĩno ĩrokire Hustler rebellion. Hustler rebellion kũrĩa Mount Kenya nĩ kuga atĩrĩrĩ, aigũrũ nĩ marĩa no ona kũrĩa athe matineka atĩa? Matigwo mahũtĩte. Mahũtĩte. Rĩu mũico-inĩ rĩu haha tũrĩ rĩu nĩ ũraigua piũ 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 piũ, ona no ũgerie kuoya thimũ ũrie nũ ũgwĩta. Warora haha mũndũ ũngĩtwa agũteithia ũkaga, tondũ wakorwo nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ ũkarigwo hĩ nao mauma naku ũguo. Na njĩra nguhĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩroiga, Rigathi tondũ nĩwe wĩ harĩa top atũhe agenda ya gũtongia mũgĩkũyũ. Unity ndĩrĩ na thĩna. Tũgũthiĩ gwitũ icagi-inĩ tuge mũndũ nĩ ng'ania, no tũkuga mũndũ nĩ ng'ania nĩ ũndũ wa agenda ĩrĩkũ, nĩgetha ithuĩ na ithuĩ twendie agenda ĩyo na kũndũ kũrĩkũ. Empowerment ya community ti choice, it has to be there. Hau mũthuri ti Mwathĩ ũingĩrĩre oro hau igũrũ rĩgiĩ nĩ tondũ tuonekaga tarĩ itĩ tũkumagia na tũtingĩiganĩra ithuothe itĩ-inĩ ici nene, na ũrĩa maũndũ maikarĩte mũthuri ti Mwathĩ nĩ atĩ andũ aitũ a nyũmba aya tugaga nyũmba na arĩa meragwo metagwo andũ a nyũmba o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda gĩtĩ, andũ aitũ mena mathĩna. Investment ĩyo yekirwo mĩaka ĩyo ya mativa, mĩaka ĩyo ĩno tũkĩte ũguo, nĩ atĩ matukũ makoretwo marĩ ho nĩ gũthira ĩkoretwo ĩgĩthira na ĩrathira, andũ magĩtwĩraga o mũndũ witũ, o mũndũ witũ. Thaa ici nginya kũrĩa Eastleigh people are complaining, ũroka ũgatunywo ploti na ĩgakwo ngoroba, ũgathiĩ igoti-inĩ cira ũngĩgathira nyũmba ngoroba ya 20 kũrĩa rũgongo. No wĩ haha nĩgetha atetere andũ aitũ, nĩkĩ tũrona thirikari-inĩ ĩno ĩnene? Njuge maũndũ merĩ. Ũngĩthiĩ harĩa Sagana, ndĩrenda kũheana ngerekano. Nĩwona harĩa Sagana harendagio thamaki, he kabara kambatĩte hau gagathiĩ Sagana Getaway. A mũthuri wĩtagwo Karanja, mũrata wakwa. Wa hau. Harĩ ya Getaway na ĩngĩ Wakambatĩrĩra harĩa mũico karĩma karĩa karathiĩ gũthirĩra rĩ, he bara ĩthiĩte on your left and on your right. Ngĩgera ĩno ya right nĩ rami nginya Murang'a. Nginya Murang'a taũni kambĩrwo. Waingĩra ĩno rĩ, Nĩ ya Waramu. Ngĩgera handũ hetagwo atĩa? Kwa Mũcaina. Ĩĩ, ĩkoimĩra mbombo. Mbombo ĩni. Nĩ ya tĩri. Rĩu ngerekano ĩno nĩ nditũ. Wathiĩ atĩa? Nĩguo ndamenyire gũkũ nĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro na gũkũ nĩ kwa Wamaua. He wĩra ũrathiĩ na mbere gũkũ na hena inegene rĩrathiĩ na mbere gũkũ, tondũ inegene rĩtingĩka atĩa? Rĩtingĩaka. Na hau nĩho ũhoro ũrĩ, na nĩ hau nĩho ona professor araikara akĩgwetaga na ũmũthĩ anga wĩ very wĩna roho ĩyo mũno ya mũndũ witũ, which is very true, atĩ no tũtũre na inegene na ithuĩ tũtũre tũgeraga kĩ tĩri igũrũ kana tũrute wĩra. Ndĩratũmĩra ngerekano nga assume ona ũngĩthikĩrĩria ciathĩ cia Kenya, andũ arĩa mahũra inegene in the recent past wa mahũa neho no ũngĩ ndarĩ ho. Ndatũmĩra ngerekano kuonania atĩ nĩ twagĩrĩirwo gwĩcirithia mũno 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 direction ĩrĩa tũrathiĩ, tondũ andũ arĩa ngwĩciria tũcagũrĩte andũ arĩa maheaga inegene rĩingĩ, na nĩho ngũkwĩra harĩa mbere siasa nĩ propaganda na ũgacaria ũrĩa ũgwĩka atĩa kuha andũ na propaganda ĩyo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto na arĩa strategies ake arĩa makoretwo ngwĩciria magĩgoka Murang'a maita 950 nĩ mamenyaga ũrĩa magwĩka mekaga nĩgetha andũ makorwo me convinced atĩ the most important thing ti kĩrĩa kĩrĩa ti kĩrĩa mũkũgĩa out of gĩthurano, but mũndũ ũrĩa mũgũcagũra gĩthurano-inĩ, na mũrĩa mũgũcagũra gĩthurano-inĩ nũ nĩ ũyũ, na nĩo magwĩka atĩa, ona nĩo manyinagĩra rwĩmbo mũno, ona inyuĩ no moke mwanjie gwĩka atĩa, mwanjie gwĩka atĩ rwĩmbo. Na nĩ ũririe kĩũria kĩritũ, tondũ once he ũndũ ũmwe, no thirikari nĩ ĩthondekaga policy, thirikari nĩ ĩteithagia meciria-inĩ at that strategy at a certain level, na nĩ ma whether is Gachagua or Kimani Ichung'wa ũrĩa ũrenda gũtuĩka mũtongoria after Uhuru tondũ nĩwamenya tũrakĩrire Uhuru nĩwe ũkwamua nũ nĩ twetĩkania ũguo niĩ ndetĩkĩrire no ũkomua kingpin witũ in due time whoever ona agĩtũheaga plan nĩ atĩ ithuĩ tũreka haha haha Windsor rĩ he mũgũnda wĩho na mũgũnda ũcio Kimani Ichung'wa nĩ aririe mbunge na akiuga mũgũnda ũcio nĩ kũrĩ andũ arĩa maratunyana rĩ maratũmĩra rĩtwa rĩao rĩa Rigathĩ Gachagua in parliament na akiuga mũtingĩhota gwĩka ũguo tondũ mũtingĩiya indo cia andũ no igua ũhoro ũcio andũ acio rĩ tondũ nĩ njũĩ amwe rĩ nĩ agĩkũyũ tiga ti amwe othe nĩ aya agĩkũyũ maratunywo. aya maraiya aya maraiya ĩĩ Aha. na mwene nĩ bamĩrĩ ya kũnyiha ũrĩa warĩ kupa kupa ĩtagwo kĩrĩa yarĩ ya ndawa yarĩ yarĩ harĩa kabete nĩ wamĩona hau Ndamĩona, eh. nĩ nĩ bamĩrĩ ya kũnyiha nĩ wene na taito icio igĩkanjwo icio cia maheni nĩ ciakanjirwo Kenya Gazette today na mũthiĩ ho kameme andũ arĩa mairaiya nĩ maraka Aha. zoning zoning ya hau rĩ nĩ half acre matinenithie nginya an eighth na nĩ ũkuona bara-inĩ nĩ agĩkũyũ aitũ na ona rĩu nĩguo maroiga tũtingĩtwarwo kũndũ to mũndũ ũrĩa tũnyitĩrĩire nĩ Rigathĩ wa Gachagua it's public it was in parliament matirĩ mareka ũndũ ngoiga atĩrĩrĩ nake ndarakana akiuga- ndarakana Association ndirĩ part ndarakana yayo. ndĩrerirwo na rĩu ũrĩa marekire rĩ tondũ rĩu nĩ maronire ma hau rĩ he mũgũnda maratunyana rwai right now maroiga nũ ũramatindĩka no mũtongoria the point I'm making is this as long as ithuĩ agĩkũyũ enyewe nĩ ithuĩ tũrahotomania rĩ no twarie ũhoro wa cumarĩ kũnyita andũ gwĩka atĩ gũkũ mĩgũnda easily but is useless tondũ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno ithuĩ enyewe ithuĩ enyewe nĩ tũrĩte kĩ njĩra ya harĩa tũrĩ na mũndũ agwetwo na na ndĩragweta ndĩragweta that particular shamba tondũ niĩ ndathikĩrĩria ndiũĩ kana waiguire Kĩmani Gĩcung'wa akiuga kũrĩa maroiga maroiga manyitĩrĩirwo nĩ andũ anene Nairobi you know matikota today Kĩmani Ichung'wa they are building na marathiĩ hoteli ĩ hau njũĩ hau hakuhĩ nĩho nĩ macemanagia na na tondũ nĩ njũĩ nĩ mathiĩ makoiga gũtirĩ kũndũ tũratwarwo they are still saying it gũtirĩ tũgũtwarwo na mũgũnda ti wao nĩ kũiya nĩ gwĩtahĩra marenda taito iria ciarĩ ho cia ciakĩtwo vũnjarĩ rĩ nĩ ciakanjirwo na Kenya Gazette okay okay rĩu rĩ ngoiga atĩrĩrĩ it's okay kũrora atongoria no no ithuĩ no mũhaka twĩke atĩa twĩrore what are we doing twagĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũraiya indo cia andũ aitũ rĩ how who will protect us Okay. Point ĩyo point ĩyo tũtanarĩkia o ĩno ngwendaga tu wĩtĩkĩre tũcoke nayo ĩtĩkĩre tu tũcoke nayo nĩ tondũ ndĩrarigwo atĩrĩ professor kaĩ mũndũ kaĩ thirikari yũkaga ĩgakorwo atĩ nĩ hĩndĩ itũ ya wĩtemere we korwo wĩ close to those people in power wĩtemere na ihenya you know kanyoni gakwa wĩhithahithe na na ndeto ĩno ĩgũtũteithia kũ tondũ na ithuĩ tũkĩ tũtigũcoka gũthurana inĩ nĩ magĩthiĩ magagĩtũraga na kũu mendaga magagĩthuranĩra kũu wa no ndakare niĩ aya no itanakĩrakara reke twambe tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria njũke ngũnengererie mbeca njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria na ndeto ĩyo nĩ nditũ hihinya star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano no wĩhotanĩre nginya 500,000 star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 box nĩ ĩmwe harĩ icio ithano nĩgetha wĩhotanĩre nginya ciringi 500,000 tũgũcoka na ndeto ĩyo niĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩakwa ndigwĩtahĩra nawe ndũkahĩkara nakĩo nĩ tũracoka ndũgathiĩ kũraihu Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Njĩtagwo Mbũgua wa Njũgũna kuma Gĩthũngũri kĩa Wairera. Ũmũthĩ nĩ njũkire kũgĩra taito gwĩ Thahabu na ngakena mũno tondũ ndagĩa taito. Tene mĩgũnda tũragayaga ĩgathirathira, no rĩu ũmũthĩ ndĩna hakwa, ingĩĩtĩra hakwa na nĩ ngũhoya atĩ nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩgũraga na Thahabu ngĩhikizaga nao tondũ matina disappoint, nĩ manjĩrĩire mũgũnda na ngĩthiĩ ngĩwona na nĩ mahe taito na nĩ ndamĩona. Koguo no ngũcoka rĩngĩ nĩgetha ngũre mĩgũnda mĩingĩ na njũke na arata akwa aingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na thabarĩ na Thahabu. Thengiũ Thahabu na nĩ tũgũthiĩ na mbere na inyuĩ. Akili akili ũyũ nĩ akili ena thirĩ Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili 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 Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũgwanĩkie meciria Enea enyera, e e e enyera, gunea geciko, gu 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 geciko. Na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ibuku u u u u u u cukuru cukuru. Nĩ o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa ithatũ na nuthu cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akili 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 no hena ũndũ ũmwe wa thĩ. O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. No twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa ĩmwe na nuthu nginya thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya ngatho cia mwanya nĩ twagĩcokereria namo maya mathaa ndiũĩ nũ ũramathoga marathiĩ gũthiĩ megũinĩkĩrĩria marakĩinĩkĩrĩria tuge atĩa rĩu. Ndeto njega nĩ iria njarie, ndeto ĩrĩa ĩkoragwo ĩ njũru mũno no mũndũ gũtuĩka maiyũria ndua, na nĩkĩo niĩ ngwĩraga kaba tumagare tũgethe tũhoe mwathani nĩgetha atũrathime, nĩgetha ndũgatuĩke mũndũ ũrĩa mũhũtu gũtarĩ mũndũ atangĩta maitũ. Ũkombo wa kũhoya nĩ mũru, ũtũmaga mũthuri ete mwana baba. Ĩĩ, na ti atĩ nĩ tondũ nĩ amũciarĩte. Okay, niĩ ndirĩ na thĩna. Kenya nengerane mbeca. Kũhĩtũkĩra star 317 hash, star 317 hash, gatagatĩ ga ciringi mĩrongo mũgwanja na ngiri ĩmwe, mũhotani witũ egwĩtwo atĩa ndĩmwĩte? Nitakuita nani wewe? Simon nengera mũhotani. Aretwo Viviana Njoki, rĩtwa nĩ rĩa goro rĩrĩ Ngai wa igũrũ. Namba yake ĩrigĩtie na 67 hatirĩ. Njoki, Oyo. wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Cũcũ wanyu agwĩtaga atĩa rĩu rĩngĩ rĩa mbere? Oh. Cũcũ wanyu nĩahotaga kuga Vivian? Anjĩtaga Vivian. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ haha Kisii ya Thĩka. Aha, nĩ atĩa wĩkaga Thĩka? Niĩ Thĩka ndĩna mũtumba na bado no nyendagia indo ici cia marĩmarĩ. Okorwo kũrĩ andũ matongire nĩ andũ a mĩtumba. Mbeca. Nĩ no kũmenya thiri. Rĩu rĩ, nĩ box ĩrĩkũ wacagũra? Niĩ ndacagũra box namba ithatũ. Wekĩra kĩ? Ndathaka na 500. Warĩ akĩ? Ndarĩa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ. Aha. Ciringi 300,000. Ah, we wĩ mbere. Ĩĩ, ta mũhuko wa cati. We wĩ conjo. Rĩu hakĩrĩ mũtumba mbĩrũ njerũ njerũ icio hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ona nĩyo ndĩraorganize haha ndagĩka ndagĩka. Thank you. Thank you. Tũgeithanĩrie kũu Vivian. No nginya. Kuma Thĩka nĩ Kĩambu nĩ tũrenda kũmĩtua city, tũcoke gũkũ city ĩrĩa ya Kĩabio, ĩ capital city kwanza. Na nĩ njĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ njĩkoragwo ndĩ Nairobi. Na nĩ hotaga gwĩkĩria bara. Niĩ kwanza he mũthenya ndahũrĩtwo nĩ baba ndegete kũnyitwo guoko. Atĩrĩrĩ, professor. Niĩ ndĩ mũnogu na nĩ nĩ mũndũ no arakare ona atekwenda na nĩ ũru kũrakarĩra TV-inĩ tondũ no mahota gwĩciria gwakwa nĩguo ndakaraga. No rĩu professor, atongoria tũtindaga tũkĩgoca gũkũ tũkĩinamĩrĩra tũkiugaga nĩ ng'ania witũ marũgamĩte itĩ-inĩ icio na matingĩhutĩka. Andũ aitũ nĩ gũtunywo maratunywo indo ciao na gwathũka magoka magatwĩta mũcemanio o magatũrĩria ũrĩa mateng'eretio. Ĩkaĩ ũtongoria bũrũri ũyũ watuĩkire nĩ mũndũ egune kĩũmbe. Mũthuri ti Mwathi nĩ atũhe example ĩmwe na andũ arĩa maratunywo andũ makĩrĩ na igweta na ti mũndũ ũiyĩte, nĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩake. No niĩ tondũ ndiarutire wĩra nĩ ndĩrona hena gĩthaka kĩa professor rĩ, na nĩ ndaheo gatĩ ka mũmbunge kana ka minister rĩ, nĩ ngeria ũrĩa professor gatĩ kau kana gathaka kau gaku ngũkoya. Ũtongoria ũratũteithia atĩa ta mũgĩkũyũ? Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ indo ciake nĩ athondekaga na njĩra ithatũ. Rĩu twambe tũthome hau tondũ harĩ bata. Ũndũ wa mbere warĩ wa kũgaya. Ũguo nyũmba yanyu ĩngĩkorwo ĩna indo nawe nĩ ũgakorwo na indo cia thoguo na cia nyũmba yanyu. Kũgaya. Ũgacoka ũgatonga na thithino yaku. Ũkagũra mũtumia wa mbere, ũkagũra wa kerĩ, wa gatatũ, magakũhe ciana nene, rĩu ũgakĩgĩa, makahota kũgĩa indo, ũkauna ng'ũndũ. Rĩu mũthuri ũrĩa nduĩtwo, oimire kũrĩa kwao kũndũ gwĩtagwo na Gĩtugĩ na kũu Karung'e, agĩũka akĩoya barĩ ng'ima kũrĩa Kenya Njerũ, tũgaikara kũu. No tũtwamenya kũu ti gwitũ, nĩ kũgũrĩrwo twagũrĩirwo nĩ kĩ? Nĩ mũthuri ũcio. Nĩ thithino yake, na okire na mũrũ wa nyina, othe makiuna ng'ongo ĩyo. Ithuĩ tũgetwo kũu mbarĩ ya Gathuri. No nĩ kuna twaunire gĩthaka kĩu. Ya gatatũ nĩyo controversial. Gwĩtagwo gũtaha. Na ũtonga ũrĩa wa mũgĩkũyũ ũĩkaine wega wĩ mũrĩo nĩ ũcio wa gũtaha. Tondũ naguo nĩ ũtũmaga wĩringe gĩthũri. Nĩ wa gũtaha. Ici ingĩ ũkĩraga ũkĩroka ũkarĩma. Na nĩ ũkamenyeka ici waheirwo nĩ thoguo. No ũcio wa gũtaha nĩ ũtũmaga mũndũ eringe gĩthũri mũno. No kũrĩ ũndũ ũmwe mũgĩkũyũ atekaga. Ndatahaga kwao. Matheri ndathiaga kũrĩa wahũndũra kũiya. Akinya wahũndũra aigaga mĩcinga yake thĩ na indo ciake thĩ, akanyua gacohi na andũ marĩ kũndũ kũrĩkũ kũu, na akagũrĩra marĩ kũndũ kũrĩkũ, agacoka agathiĩ gwake mũciĩ agakoma, kana kwa andũ ao agakoma, agacoka agokĩra akaica ngari agathiĩ kũrĩa athiaga kũiya. Ĩ gũtaha. Gũgagĩtagwo gũtaha. Noguo kũu. Ĩni ũgathiĩ gũtaha. Ũguo mũgĩkũyũ ndatahaga mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ, na tũtirĩ twatahana. Ndatahaga mũrũ wa nyina. Ĩĩ, tũtirĩ twatahana, ona ũndũ wathiĩ gũtaha Gĩkũyũ, bũrũri wa Kana mũrũ wa Gĩkũyũ, ithe. atĩ ũtuĩke, twathiaga gũtaha ũkabi, mĩena ĩyo, ĩ, mũndũ ũtarĩ wa kwanyu. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ nĩ tũratahana. Rĩu gĩcirehe na mũciĩ. Ĩni, rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ tũratahana. Handũ ha gũteithania tũcokanĩrĩrie, tondũ waheaga kĩhĩ gĩaku na niĩ ngakũhe gĩakwa, tũkoya kĩa ũrĩa ũngĩ, koya kĩa, tũgagĩtũma igatahe. Ciakua tũgoka indo tũkagayana, ĩgũtaha. Rĩu gwĩciria hau no tũkwambĩrĩria twĩcirie ta Gĩkũyũ, kana ũtahi ũrĩa twĩnaguo wĩna ũngai thĩinĩ waguo, kana wĩna ũcaitani. Hau twambe tũkinyie hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ ngũcokerwo hau nĩ atĩrĩrĩ, 2027 tũtikanakĩgio nĩ mũndũ, na nĩ wageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo David Mbiũ. Ndamũgeithia Mbiũ. Tondũ nĩ araigua debate ĩno tũraria ĩkĩmũkinya handũ. No andirikanie atĩ ona wohĩga atĩa professor, no ũkenda villagers. I agree, I agree, I agree, I agree. Mbiũ nĩ ndetĩkĩra. Villager na professor makarutithania wĩra atĩa? No makarutithania wĩra ũrĩa Kenyatta atuonagia. We nĩ mũthuri mũkũrũ, nena thauti nene na nĩ arathikĩrĩrio nĩ andũ. Akarũgama harĩa kando na ithuĩ tũkanyita mũgogo, tũkoiga harambee, tũkaigĩrĩra mũgogo, tũgathondeka ndaraca. Andũ aitũ makahĩtũkĩra hau. Tũngĩaga project, tũtuĩke atĩ project nĩ Gachagua, ĩ project nĩ Ichung'wa, project nĩ Uhuru wa Kenyatta. Rĩu twahana njaruo atĩ ithuĩ tũmakinyagia harĩa tũkoigaga hama itũ, ĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ United, tũrathiĩ African Union, ithuĩ tũgwatha tũgwatha nginya Ruto. Ĩ, kĩũndũ kĩu ũcio ti mũgĩkũyũ nĩ ũrĩa ndĩmũĩ. Wĩte ũrimũ. Rĩu, niĩ ndikũtinda ngiuga ũrĩa ũgwĩtwo ĩ, no ũcio ti mũgĩkũyũ ũrĩa njũĩ. Niĩ njũĩ mũgĩkũyũ ũgwĩtwo Matiba akaigua indo citũ nĩ cietio nĩ thirikari ya gatagatĩ hĩndĩ ya Moi, akoiga ciria tũrĩmĩte Murang'a itingĩoywo nĩ mũndũ. Arĩ minister wa transport akoiga iria tũrĩmĩte Murang'a itingĩoywo nĩ mũndũ. Cio nĩ Matiba arĩ chairman wa board ya cukuru yakwa, ũguo ndamũgeithagia ndĩ kahĩĩ kanini, ngaigua wega mũno. Matiba akoiga akathiĩ Murang'a akamera hei budget, agathiĩ Maragwa hei budget, agathiĩ Saba Saba hei budget, agathiĩ Karugia hei budget. Taũni icio ciothe ciĩkĩrwo rami. Taũni icio ndagweta ciĩkĩrirwo rami in 1 month nĩ Matiba, nĩgetha mbeca citũ itiko tondũ cioneka ciĩ nyingĩ nĩ iratũma andũ mambĩrĩrie gũcitĩra mata. Reke twĩteithie nacio. Ĩ, in other words, ũkagĩa na project irateithia andũ anyu. Na hau nĩho tũroiga 2027 na nĩ na 20 na mweri 13 Ngai anjiga, August 2027 nĩ ngacokwo haha thekerere mũgĩkũyũ. Angĩkorwo ũgũtũra thuraku-inĩ, ũtũre tũkoimĩra tene na ũrimũ wa gĩthemba kĩu, ũrie Rigathi wa Gachagua tondũ nĩwe tũkĩrĩ na gatũ gwitũ. Gachagua project ĩrĩa ũratũhe nĩ ĩrĩkũ? Ũrenda ũrokĩria plan yaku ya gũkĩria mũgĩkũyũ rĩ, tigana nacio. Plan yaku ya gũkĩria mũgĩkũyũ nĩgetha mathĩna maya twĩnamo mathire rĩ, ti kũnina njohi, tondũ njohi ũrakĩnina na twamĩnyua harĩa Kangarĩ mĩtũngi ĩro ndiũĩ kana ĩrokĩte rita 500, magana, magana, hakuhĩ rita 1000. Tũtirĩ mũndũ wainũka akĩrwaga kana akĩhũraga ũrĩa ũngĩ, tũmĩnyuĩte hwaĩ mũno he na hea na ikombe. Nĩwanyita ũguo? So na njĩra nguhĩ ngoiga atĩrĩrĩ, kahinda-inĩ gaka tũtigate mbaũ. It is not about the leadership, it's about the project. Nĩ project ya kweheria mathĩna mĩciĩ. Ũtũhe project ĩrĩa ĩgwĩka atĩa? Yes. Ĩkũgũra mũgũnda. Ona wakorwo nĩ kwa Ruto tũgũthiĩ tũturĩtie maru, oke atũhingũre, atwĩkĩre kĩũndũ, Mwana anengerwo kĩrĩa thĩna ũthire. We have no problem. Tũkĩrĩkĩria ndagĩka ici igĩrĩ ndatigia, mũthuri ti Alex, you know, project ya mũgĩkũyũ rĩ ĩkoretwo ĩrĩ kũhũra Raila. You know, na nĩkĩo nginya thaa ici rĩu nĩ twagĩte meaning, tondũ tũramũhũrire nginya Uhuru tũramũikia ndaka-inĩ nĩ tondũ wa Raila. Tũrara Ruto nĩwe mũthamaki na noguo ithuĩ tiwe ũkĩrĩ president, nake aratũrehera Raila. Rĩu project ya mũgĩkũyũ nĩ ĩrathirire. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩkĩ tũrĩteithĩkaga nakĩo, na nĩ tũgũcenjia ũteti witũ atĩa tũteithĩke andũ acio maratunywo indo icio, na nĩ andũ aingĩ mũno mũthuri ti mwathi no ũcio, na nĩ wega atĩ nĩ ũcio ũĩ kana nĩ acio ũĩ, so many people. Ũroiga no ũcio njũĩ, na nĩ njũĩ aingĩ. Thome mũgũnda ũcio wothe warĩ wa Kiambu, I think Kiambu kwarĩ na cooperative mahinda macio kũgweta ma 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 Kĩano. Kĩbakĩ Na na Kĩano. Kĩano na mũndũ wetagwo Njenga wa Njenga wa Karume. Nĩ moĩ ũrĩa mũgĩkũ agĩrĩirwo gwĩkwo nĩ kũrehwo hamwe nĩgetha meke atĩa, maramate indo me hamwe. Rĩu athuri aigana ũna anakuo nĩo maheirwo ũguo nĩguo mũgũnda ũcio wĩ Rwai, noguo ũcio mĩgũnda ĩyo ĩ Rwai ĩkuma harĩa Kamakis gũthiĩ nginya Rwai yagaĩtwo ũguo, tiga ĩrĩa rĩu family ĩmwe yegaĩire hanenanene, no andũ aitũ nĩ magaĩirwo cooperatives hĩndĩ ĩyo. Thome wahanaga ũguo, thome nĩ wendetio maita merĩ matatũ, kuma cooperative ũkenderio mũndũ, mũndũ ũcio akenderia mũndũ, mũndũ ũcio akenderia mũndũ. Kũroka Nairobi ũndũ wĩtagwo digitization ya title, na title ciothe no mũhaka icenjio nĩgetha ituĩke online, na nĩ kaũndũ kega mũno tondũ maũndũ mothe marekwo online. Rĩu kũhenio kũiywo nĩ hinya, tondũ ona signature ũrekĩra kĩ online. Rĩu no kĩmũkora kĩmũkora piũ nĩkĩo gĩkũhota hau. Mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrũgamĩtio digitization, to yarũgamirio tondũ rĩu ũrendwo we nĩ wagũrire mũgũnda kwĩ mũndũ wa gatatũ, ũthiĩ kwĩ obici ya cooperative makũhe marũa nĩgetha ũtwarĩre CS wa CS Acio wa kwenderia. wa Home. Acio wa kwenderia. Ũkĩende mende kĩendirie makĩenderia mũndũ ũngĩ, makĩenderia mũndũ ũngĩ, na thirikari nĩ ĩkirĩte, meaning mũndũ ena property kĩrĩa kũu ndangĩka ũndũ nayo. Na no ithuĩ twendaga property nĩgetha twĩke atĩa, iramate indo ingĩ. Oh, yeah. Ĩ tũtware bengi nĩgetha twĩke ũguo, matirahota gwĩka ũguo. O kau gĩcagacagi nĩ wonete ngathĩti-inĩ Andũ aigana ũna matunyĩtwo, andũ magoka atĩ nĩ auctioneer kana ũheo ĩngĩ, family ĩngĩ maraingatirwo marĩa gũkũ ti kwanyu, to he mũndũ ũthiĩte kũrĩa ageka atĩa, agathombotha ũhoro. Njũrie wahome na inyuĩ Kimani Ichung'wa na inegene rĩu rĩao rĩingĩ ũguo, thiĩ mũteithie andũ anyu, tigai tigai ũrimũ ũcio. So the point is very simple, no mũhaka twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũteithia ta andũ? Nĩkĩ gĩtigarĩte kĩngĩtũteithia ta andũ? Wa mbere nĩ tũke hamwe nĩgetha twĩtayarishe gĩthurano gĩkĩ gĩũka 2027, tũtikanathurane rĩngĩ na kumĩra kumĩra ĩ 2017 kana ĩno ĩngĩ ĩretagwo atĩa? Thuraku, thuraku thuraku nĩyo ya 2017 na kumĩra nĩ tũkoimĩra tũkoimĩra tene rĩ nĩ ya 2022. Tũtige siasa icio, itingĩtũteithia ta andũ. Mũndũ arũgama Ndindi Nyoro nĩ mũmbunge mĩaka 10, tũrie atĩrĩrĩ na twĩtĩke gũkorwo twĩ honest, tũtige haro itarĩ na kũrĩa irĩ. Tũrie nĩ atĩa ĩkĩte wa maua, nĩ kĩ wĩkĩte? Akorwo nĩ Kĩmani wa Matangi, Matangi maigana. Nĩ atĩa ĩkĩte na matangi maigana? Ndĩratheka no twarĩrĩ nĩareme tũwĩra tũnini rĩu enda gwaka city Thika ya kĩrĩ industrial park. Sorry, sorry, nĩ kũmũthekerera. Nĩkĩ ekĩte na acio angĩ nĩkĩ mekĩte? Nĩ ũririkana kwarĩ mũmbunge etagwo Jude Njomo? Jude Njomo. Nĩ ũririkanaga? Oh, yeah. Nĩ oĩkaine maũndũ marĩa ekire na tũkĩmũhang'ũra, no ũrĩa wathire handũ hake nĩ ũmũĩ. Ndaigua uga andũ mena njoka maronda. Kawanjirũ. Eh? Ah, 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 No, ngĩrĩ- ah. Ndũmũĩ. Etagwo atĩa? Ndũmũĩ. Okay, tũrĩkie. Ndũmũĩ, that's my point, tondũ mwarehire o mũndũ tondũ nĩ areka atĩa, ena bara paga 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 nyingĩ ũkĩheria Judy Njomo ũrĩa wamũteithagia, na nĩ kũndũ kũingĩ kũhanĩte atĩa ũguo. We mũĩ Mũgĩkũyũ, please, tũgĩthiĩ matukũ maya tũroka, nĩ njũĩ nĩ mĩaka mĩingĩ tũkoretwo tũgĩcenjio hakiri citũ nĩgetha tũtige gwĩciria ũrĩa twĩciragia, ĩkũramata na gũkorwo tũkĩmenya indo citũ, tũgatuĩka andũ a gũtuĩka a gũtinda kerena ona gũthiĩ kwene kũrũĩra kuo. Nĩ gũ take time gũcenjia. Ngai atũteithie nĩgetha mĩaka ĩno 3 yathira yatigara twanjie gũthomithania ithuĩ moja kwa moja, tũranie nĩ kĩ mũndũ angĩtwĩkĩra as opposed nĩ kĩ angĩthiĩ gwĩka. Thank you. Nĩ wega tũgũkinya hau, mũthuri engineer Alex. Thank you, prof. Okay. Tũkinye hau na ndinanyotoka tondũ indo citũ no ndĩraigua no no nĩ wamũhĩngĩca tondũ ũkiuga harĩa mbeca ugire nĩ ngũmũha, nake ndonire auga he nĩ ngũmũha. Tofauti ya kũhe na kũha nĩ ĩrĩkũ Gĩkũyũ-inĩ? No ũhĩngĩcire mũndũ wa kabete. Icio nĩ tũkwarĩrĩria haya nĩ tondũ nĩ kũingatwo, ndĩraingatwo nĩ Saimo. Aya, thank you. Tume na engineer mũthuri ti Alex Mwathi na Professor Peter Kagwanja kuma kũrĩa Gwaitanga. Ningĩenda mũno tũgwete cia gĩthomo tondũ nĩ professor, no nĩ tondũ wa mahinda, prof, no tũgũthiĩ na mbere na discussion ĩno na hau kana ona tuma haha na nĩgetha tũhĩganie, nĩ tondũ gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerũ no toyũ nĩ ũyũ ũngĩ. Koguo ngwĩragwo kĩmenyo ũmwe ndatũraga na gũtirĩ mũndũ ũĩ maũndũ mothe, nĩ tondũ ngwĩragwo na mũtwe ũmwe ĩ ona wĩ waũ ndũrĩ watũra ng'ũndũ kana mũgogo ũmwe ũkĩhingĩrĩria iriũko. Nĩkĩo igua prof akiuga Kenyatta arũgamaga hau makauga harambĩ, makarehe makarehe gũkagĩa na ndaraca ya kũgerera. Okay, reke ngũtige moko-inĩ ma nonsizi, ngĩgũtiga moko-inĩ ma kairĩtu kau ka kũrĩa Kiambu keruta mbeca. Reke nyambe ngwĩre atĩ nĩ gegũkũhe mbia o icio ndakwĩra kũhĩtũkĩra star 317 hash, star 317.